Miaka-inĩ ya 99 nĩ kwarĩ na andũ atatũ aya ndeto ciao ciaragio na mĩheehũ amu marĩ ekinaĩ mahahithĩtie Akenya na njĩra nene. Gũkũ nĩ gwa Gĩkeno TV, niĩ na ngindikĩrĩ ndĩragĩcenjia rĩtwa, njĩtagwo Tipolem Favored. Ndũgathiore mĩtambo, tũrikĩre hanini ndĩmũtarĩrie rũgano rwa Wanũgũ, Wacũcũ na Mũrasta. Atatũ aya maingĩrĩte Nairobi marĩ na matanya ngũrani na mĩonere ngũrani ya kũmatha mang'otore, no manyitithanirio nĩ mũndũrũme wetagwo Mũhĩndĩ na ũrĩa warĩ mũici mũrũrũ kũrĩ biribiri. Mũhĩndĩ oragĩirwo mwena wa Kariombangi gũkũ Nairobi nĩ borithi cia GSU na Flying Squad thutha wa mũirĩtu marĩ ndũgũ kuga nĩoĩ kũrĩa aikaraga, kuona thirikari nĩ yeranĩire ciringi 100,000 kũrĩ mũndũ ũrĩa ũkũheana thiri ya kũrĩa arĩ. Na hau nĩho Wanũgũ, Wacũcũ na Rasta matuire itua rĩa kwĩrĩhĩria na makĩagatha na muoyo wa mũndũ, makĩria mũhĩrĩga wa Sarah thutha wa mũnene wao kũragwo. Kũrĩ Januari tarĩki 1 mwaka wa 1996 nĩ gwathondekirwo gĩkundi gĩa kũhĩtana na atatũ aya kĩrĩa gĩetagwo Alpha Romeo na gĩatongoragio nĩ Daniel Saronei. Kuona nĩ magagĩtie thirikari na njĩra nene, handũ hakinyĩte atĩ President wa ihinda rĩu Daniel Arap Moi atuĩte itua rĩa gwetha ũteithio kuma mabũrũri ma nanja nĩ ũrĩa atatũ aya marehete mwanangĩko bũrũri-inĩ na kũiya ngari magĩciendagia mabũrũri ma nanja. Aya nĩ aũ, reke tũmamenye ũmwe kwa ũmwe. Anthony Ngũgĩ kana Wacũcũ aimĩte mwena wa Kandara kaunti-inĩ ya Mũrang'a na oka Nairobi ambĩrĩirie arĩ makanga, agĩcoka agĩtuĩka ndereba na thutha wa gũikaranga agĩtuĩka makanika, na igũrũ wa mau arĩ mwarimũ wa karate. Na githĩ mũndũ ũyũ ndakĩrĩ mũrũrũ gũkĩra Macatha. Nake Gerard wa Mbũgũ Mũnyeria kana Wanũgũ onake arĩ o ndereba wa matatũ, na kũrĩa anyitanire na Mũhĩndĩ ũrĩa warĩ mũnene wao na akĩmamenyithania na Wacũcũ kũrĩa matabanagia ngero cia wĩkinaĩ. Bernard Matherithuo kana Rasta arĩ wa kuma Kĩrĩainĩ kaunti-inĩ ya Mũrang'a. Ũyũ gwakinya nĩ mũcinga arĩ mũũgĩ ta Kanyũi, sniper na mũbangi wa mathabu ma ũici wa ma. Rĩu mwĩroreri combination ya aya atatũ, njorua ya karate, mĩcinga na serial killer nĩyo yatũmire Kenya ng'ima ĩinaine, na nginyagia ũmũthĩ njiarwa na njiarwa nĩ ciguaga ng'ano ciao, ĩndĩ ti ng'ano njega kumana na mĩanangĩko mareheire bũrũri. Gĩtũmi kĩa aya atatũ gũtuĩka oragani nĩ kĩrĩa maugaga nĩ tondũ mũnene wao ũrĩa wetagwo Mũhĩndĩ nĩoragirwo nĩ borithi. Rĩu ũũ nĩguo thabarĩ yao yahanaga na ũrĩa gĩkundi kĩa Alpha Romeo kĩang'ethanĩire nao na kũmaiga thĩ na kũmanina ũmwe kwa ũmwe. Ngũririkanie gũkũ nĩ gwa Gĩkeno TV, o tũgĩthiaga na mbere, ririkana gũsubscribe, kũlike na kũshare. Mũthenya ũmwe Wacũcũ na Wanũgũ marĩ na ngari ya kũiya makĩinũka mũciĩ kwa Wacũcũ, nĩho monire ngari ĩmaimĩte thutha na makĩgĩa na rĩciria rĩa kũmĩnyita mĩgwate na mamĩiye o ta ũrĩa mamenyerete. Ĩndĩ rita rĩrĩ magethaga kũmũ, kuona ngari ĩno yarĩ ya gĩkundi kĩa Alpha Romeo kĩrĩa gĩathondeketwo nĩ thirikari gĩa kũng'ethanĩra nao. Wanũgũ na Wacũcũ matekũmenya moimire ngari-inĩ yao magĩthiĩ gũkora ngari ĩrĩa ĩramaima thutha, na torĩa mamenyerete kuoya ngari iria ingĩ mamerire macuke ngari-inĩ, ĩndĩ kĩrĩa matamenyaga aya marĩ maabithaa a borithi na makĩanjia kũrathũkanĩria rithathi, na hau nĩho Wacũcũ ahũrirwo rithathi ya mũtwe agĩkua hau kũrĩ tarĩki 4 Januari mwaka wa 1996. Wanũgũ kuona ũguo no mũcinga wa Wacũcũ mũthemba wa AK-47
27 etharire naguo. Gerard Wambogo Munyeria kana Wanugu thutha wa murunawe kuhurwo rithathi, hau niho aigire thi umundu wake wothe, akianjia kuhurunjania matura mataũni-inĩ, akiuragaga andu kiundutho na kunyamaria a Kenya na njĩra nene, undu uria wagagirie Saronei na timu yake kuona Wanugu ni ari na maabitha a borithi aria mamuiyagira ndumiriri ciothe cia thirikari na uria irabanga kumanina, undu uria watumire Saronei auge ekuhitana nao ari wiki. Muthenya umwe ari mihang'o-ini ya gwethana na eri aya aria matigarite niguo onire muiritu wetagwo Amina Achute mwena wa Juja, na akiona no marutithanie wira nake kumana na ucamba wake. Ni amufundithirie mathomo ma naihenya ma mbiraru na akiingira gikundi-ini giake gia kuhitana na Wanugu na Rasta, kuria athiaga irabu-ini eta muini na mwendia wa kirabu na kuruta mawira mothe marutagwo ni airitu irabu-ini itanya ari kuhitana na eri aya. Thutha wa Wanugu kuroria mata ni hakinyire handu Saronei agitua muici na gukoragwo mibango-ini ya o muthenya ya wikinae, na cagacaga-ini icio ni ahotire kunina ngurubu ingi cia wikinae, no matioimire mamwikuire ni amakunyanagira. Na hau niho umwe wa aria mari arata a hakuhi a Wanugu augire ni aguteithiriria Saronei na akiheo mathomo ma uborithi. Kuri mweri wa kana mwaka-ini wa 1996, Wanugu ari mihang'o-ini ya wici wake ni oragire muthungu wetagwo Christopher Morris mwena wa Nyeri, giiko kiria giatumire ambie kuhitanwo nake ta thia ni mbiraru cia thi nyumu na riera-ini, indi akiingira mutitu-ini wa Aberdare na akihota kurira mwena wa Naikuru handu hetagwo Kabati-ini, na hau niho ahariire akiona ndari na mucinga na akihurira murata wake amurehere mucinga, indi ndoi uria etaga murata ni atwikire mumuthigani, na niho amenyithirie Saronei kuria Wanugu ehithite. Thutha wa Saronei kumenya kuria ari, athire mwe kwemwe nginyagia Naikuru Kabati-ini, agetua makanika wa karagita na akeingirania na arangiri a Wanugu haria manyuaga, na niho oneire Wanugu ari na kairitu kari na mabuku taka miaka 20 na akira umwe wa arangiri a Wanugu makagure nyama na waya angi magithi kugura thubu, na hau niho ang'ethanĩire na Wanugu. Riria Wanugu erirwo oe moko iguru, anyitire muiritu uria ari nake ari ta ngo yake na akiruta pisto ari nayo na makiambia kurathukaniria rithathi, na kwa ihinda ria ndagika imwe Wanugu na muhiki wake mari thi makuite. Hindi iyo kwari tariki 27 mweri wa June mwaka wa 1996, na Wanugu akuire ari na miaka 29. Thutha ucio Saronei acokirie agithara nginya ceceni-ini ya borithi mwena wa Naikuru. Nake Bernard Matherithuo kana Rasta ari serial killer na njorua ya micinga, ni ari mwarimu wa aruna ake, na kuga ni mwarimu ni kuga ati ari mugi muno kuona borithi mahitanire nake ihinda-ini ria mwaka umwe kuma moraga Wanugu mangikamuraga. Rasta arihaga nginya borithi niguo mamuhe ndumiriri ciothe cia thirikari, muno muno ciegie gikundi kia Alfa Romeo kiria giatongoragio ni Daniel Saronei, na giki nikio gitumi kiria Saronei atuire itua ria kuruta wira ari wiki na makinyitana na muiritu wetagwo Amina Achute. Saronei etuire muici na niaiyaga muno nao, no muthenya umwe thiini wa wici uria wahanikire supermarket-ini ya Nakumatt iria iriga kuhingwo, niho mamenyirie ati Saronei ari abitha wa borithi thutha wa kurathukaniria micinga barabara-ini nene ya Thika Road haria Safari Park, kuria mari na Amina Achute, na Saronei na Amina mahonokire ikuo ciarera. Thutha wa Amina Achute kuhonoka gikuo, ni arizainire wira na akiurira bururi wa Amerika. Saronei agitigwo ari wika gibarua-ini giki. Saronei ni akinyite handu na agakua ngoro wona
yena maabitha angĩ manakora Rasta gwake nyũmba makĩmũria acarende, no ndagĩka ya kũhingũra mũrango maabitha a borithi Karundo marĩ thĩ moragĩtwo nĩ Rasta na Saronei akĩhonoka rĩngĩ gĩkuũ ciarĩra. Na kuona Rasta arĩ mũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia, mũthenya ũmwe atũmĩte mwarĩ wa nyina akamũgũrĩre, maabitha a borithi moimire mwarĩ wa nyina thutha oimĩte kũgũrĩra Rasta mbakĩ, na atanakinya harĩa Rasta ehithaga kiugũ-inĩ kĩa mbũri, Rasta akĩona maabitha a borithi na akĩũrĩra kahũa-inĩ makĩguthũrana na mbirarũ cia Alfa Romeo, na hau nĩho mamũhotire makĩmũninĩra kahũa-inĩ kũrĩ tarĩki 1 Septemba mwaka wa 1997. Gĩkundi kĩa Daniel Saronei gĩgĩkorwo nĩ kĩahotana mbara ya kũiga ekinaĩ thĩ arĩa magagĩtie a Kenya na kũrehe mĩanangĩko gũkũ bũrũri-inĩ. Nĩ ũndũ wa kĩũnũhu na wĩiru, maabitha a borithi arĩa marĩhagwo nĩ Rasta monaga Saronei ta akamanina na makĩona mabange njama mamũnine thutha wa Saronei kũhaimbio ngathĩ nĩ President Moi, na mũthenya ũmwe akiumĩra wĩra magĩtharĩkĩra ngari yake makĩmũhũra rithathi nyingĩ mũno, ĩndĩ ciugo ciake cia mũico kũrĩ aruna acio ake nĩ ciatũmire ũmwe wao agĩe na ihinda rĩa gwĩcokia na akiuga mamũguthũkie thibitarĩ. Saronei atwarwo thibitarĩ nĩ ahotire kũrigitwo, ĩndĩ nginyagia ũmũthĩ harĩ rithathi yaregire kuma mwĩrĩ-inĩ wake na atũire augaga arĩhwo. No thutha wa wĩra ũcio mwega arutire wa kũnina njangiri iria ciahahithagia a Kenya, aumanirie na gũbutwo wĩra mwaka-inĩ wa 2001. Nginyagia ũmũthĩ gũtirĩ ũĩ kana Saronei arĩ muoyo kana ca. Nĩ ndeto cia kĩeha mũno makĩria kuona njamba yerutĩire na kwĩhotha kũnene kũnina majangiri akĩrigĩrĩria na njĩra ĩhana ũguo. Ĩndĩ rũgano rũrũ rwake timu yothe ya Gĩkeno TV nĩ tũramũkũngũĩra na njĩra nene arĩ ta njamba na gĩtugĩ kĩnene gũkũ bũrũri-inĩ. Okorwo nĩ wetĩkania nani mwĩroreri, njarĩria hau ha comment section. Daniel Saronei, njamba na gĩtugĩ kĩnene rũhonge-inĩ rwa mbirarũ bũrũri wa Kenya wanegwatĩra. Na handũ-inĩ ha Gĩkeno TV, niĩ rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Triple Favored, no twaranĩrie hau ha comment section ũnjĩre nĩ rũgano rũrĩkũ ũrenda gũkorwo ũgĩtaũkwo na njĩra ndaya. Twĩrĩgane in my next video.